Karibu sana murori witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakena mũno gũkuona. Gũkũ nĩ gwa Phyllis Muthia live show. Ndaiwa nĩ mũndũ ũngĩ atĩ mũndũ ekũragĩra irebe nĩkĩo ndenyihia. Ate konjuri. Origatĩra Aria no nginya nĩ show yake. Phyllis Muthia live show. Ĩno ndĩnathare no ĩrĩtwa rĩakwa we. Ndũngiuga ũguo. Yes, how are you? Ukihana ũguo nĩ tũrenda kũnyita ũgeni mũno na ũmũthĩ twĩna ageni aitũ arĩa mahotanĩte iheo tũkoria kĩũria thĩinĩ wa tabarĩra ya Phyllis Muthia live show magacokia me mĩciĩ tũkameta gũkũ tũmahe iheo nĩgetha nao tuone kana nĩme gwĩkoria atia gwenda I mean kana nĩ you know kana nĩ megũcangamũka matwĩrora gwathire nĩgetha mahotane kĩheo na nĩ wega kwaria manjuga atĩrĩrĩ iheo iria iheanĩtwo nĩ Customs rĩ nĩ iheo iria cirahutia family o mũthenya so mũndũ aikare mũtheru aikare fresh na wĩigue tũmĩaka twanyihanyiha na nĩguo tũreka mũthenya wa ũmũthĩ so Shikonde ndatũrehere ageni acio nĩgetha merane ũrĩa mekwĩrana niĩ ndigĩcekehetie Wesekehia. Ndege murari wakwa Digital Shiko K na mugeni number 2 etagwo Purity. Purity! Karibu sana. Mambo? Poa sana. Sanitize. Thank you. Na nikisanitize nĩ ũndũ wa maũndũ maya magĩtũkorete. So Purity, yes. Ndenda ũgeithie mwĩroreri witũ, mwĩroreri wa Phyllis Muthia live show, ũmwĩra kũrĩa umĩte, wĩtagwo atĩa? Yeah. Thank you. Mwĩroreri wa Phyllis Muthia show, marĩtwa makwa nĩ Purity Wambui na nyumĩte mwena wa Limuru and in another name njĩtagwo Mama Boys. I have 4 boys. Na ndĩna gĩkeno gũkorwo ndĩ gũkũ. Wow. Nĩguo mwana nĩtũimĩte mwena wake? Mwena wa Limuru. Agoka nginya gũkũ Thika. Yes. Na nĩngũhĩtũkĩtio. Na nĩngũhĩtũkĩtio. Nĩkugota nauga. Nĩtugire na stage ĩrĩa ngĩigĩirwo ndahora ndaigĩrwo opposite. No nĩ ũndũ mbere hanini no nĩ tondũ itekũmenyaga. Ũraigua atĩa gũkinya gũkũ ũgakorana na Phyllis? Niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno. By the way, first of all, hĩndĩ ndahũrĩirwo thimũ ira nyonete tarĩ mĩkora. No ndĩratiga reke njũke ndĩyonere. Twaria nawe rĩa mbere rĩ. Gũkũ no gwa Phyllis. No rĩrĩa njarĩria rĩa kerĩ ndaigua mwario ũrĩa nĩ ũrĩa njũĩ. Namenya ndiũrĩte. Wow. Ndagĩkinya wega. Wow. Tondũ nĩ ndautaga. Ndĩrakunda ndautaga Shiko nĩ harĩ twaĩ mwario waku wega mũno. Phyllis mafans mwakinya mwario waku mũgambo. Guys. Akisuko na mafans wa poa. Rĩu kire kũgira kĩheo gĩaku. Yes. Iheo ici product ici ciorona haha rĩ renda ũnjĩre kana he product ĩmwe ũhũthĩrĩte ya customer. Thĩinĩ wa product ici ciĩ haha niĩ ndĩrona hũthĩrĩte ĩmwe tu o ũyũ wa thabuni. Thabuni peke yake. Acio ngĩtuma nake hũthĩrĩte ũyũ. Twĩre experience yaku na thabuni ũyũ. Thabuni ũyũ nĩ mwega. Wethamba ũrĩa ũiguaga mwĩrĩ nĩ wanogokoka wega ũkaigua wĩ fresh. Na nĩ wĩikaraga. Wĩikaraga we gwaku wĩikaraga kahinda ka tondũ guoko kwĩna ndume nyingĩ we nĩ ingĩ we. Nĩ ingĩ nĩ karũndo nĩ ũthiaga mweri ũmwe. Mweri ũmwe? Ĩĩ wĩ ũmwe. Ũmwe. Na rĩu ĩno ĩ haha nĩ thabuni ĩno. You buy 3 you get 1 free. Yes. Nĩ ĩna. Rĩu ũgũrĩte pack ĩno nĩ gũthiĩ mĩeri ĩna. Yes. Wow. Mĩthemba ya kinya. Nĩguo. Gĩkĩ kĩheo gĩaku. Wow. Mwĩroreri wa Phyllis Muthia show nĩ ma. Gĩkĩ ti maheni, gĩkĩ ti gũkonwo. Ti gũkorwo ũrathiĩ kũhũrwo geta. Gĩkĩ nĩ ma. Gĩkĩ kĩheo gĩakwa ndeyonera. Ndĩrenda ũmarutĩre. Ũmarutĩre ũkĩmonagia na hena ga t-shirt ũndĩka gũkorwo ga t-shirt. Amekire. Matigakĩone tarĩ kĩratathi. Tarĩ bagũri. Na tarĩ kanini. Aca. Kadĩ mũnene. Aca. Agĩciũraneneria. Aija. Wow. Ona ti nini rĩa gwĩciragia. Na rũciũ mũririkane nĩ Sunday. Kuo nĩ ndona ĩkĩra Sunday. Ugagekĩra rũciũ
Yaani utake kanitha rudiga kidogo makona ndina t-shirt njeru. Masoke baadhi YouTube makona. Masoke baadhi makabenya. Oh, Phyllis Mahano. Karara. Mga subscribe na mukarike. Kabisa. Rudia da umonie. Matiga kiuge ni tare gini mahiga tuwekirite hathini. Umarutire kama gwake mwe. Isi no njitire uba. Tondu ndihota nginya gukua. Wow. Monie kimwe gwake mwe. Ha hena thabuni. Na no igwe ni uria wa men. Na arume gwakwa ni au. Ati Kwanza ni atano tiana. atano. Ni boys ikirinya Na fafa wao. Kwa arume ni au. atano. Ni atano. Ni magwira thabuni. Na ni matatu tukariganirwo to ni buy two get one free. Wow. Kitombe thogi isi tiga. Hari no ngi. Wa men. Wa men. Ruma cio mahiga maigana. Ruma ni mahiga mana. Ha hena lotion. Men. Ino no njikithirie kura. Uri ukugurira I. Ni wathi getina na akioya. Wow. Ai. Boy child roreto wega fiu. Boy child roreto wega fiu gwakwa. Ha hena ingi. Ya body lotion. Japanese pa. Marutira ciana mundu. The only girl in the house. Wow. Aha. Ha hena magi. Ni body lotion. Na still tutirashia mundu. Ndio kiaka miaka ena. Nake tano. As long as ndima hatia ile babo share. Ni Kechikare iki. Ha hena thabuni ungi. Anaona wa ladies Na wana wa ladies. Mundu tangihũthĩra. Uyu ni ngwigira kaba kwenda. Ugikorwo wika withe onriri, what can you do? Nothing. Stay alone and jipende. So dirashia mundu no cio. Akakota tukagura thabuni ri. Da ukapi. Still hari ono ngi. Kagura 2020 kindu Ni no kwanza ni buy 3 get one free. Kogone Uma mathabuni manana. Mwaka wathira na ũngĩ no ũngĩ. ni ndoke kuhoya tena thabuni. Ratiga gukungirage. Kurogoke. Hand wash. Nindikaga gumenyerera hau nja nigetha nginya mundu akihetoka akonaga kwina hand wash agena. Agenda moko. Yeah. The corona. Yes. Ha hena oige Ndio ya family. ya Raymond. Ya family. So kyote igagwita uba. Irito Sanitizer. No ndikiganira bagi. Ndekwiganira. Kugo no kuwege na bagi. Edi. Nginya matatu ya sanitizer gero. Edi na makona ni akareti. Ni era mwiro ready. So this thing is serious. Matigutiro kono. Ha tigukono. Ina ni kwa ihuragia na ihenya. Ihuragia ni kepire sikupia raiga na bowl. Ndina fejo gwenya ndikage. Jikora ihenya. Tete yenye ne kano ngire ndo no no ndikiria magana matatu ciana giro kameme ile tigo. Edi ya gutheka. Gaorie. Iyo itago body wash. Iyo ni ya gwithamba. Kana kanyamani ga gwithamba. Uikara wi mundu active. No ni go be good experience to date that bana tamaya. Iyo itago body splash. Gogo gaspray kuma next week madi. You guys of Briban, mulikuwa gemutwaleka. Utiyo kwa kajacho na hanini. Toro ya nego kuhuthira. No haha ri. Hena turatathi. Ginyoria kuhuthira ni nyonereirio. Wow. Wega fiu. Nako kabari nako kujeta kabari ati niko Asa kabari no gaku. Kabari ni kega. Aha. Tondu kuria gwitu ni tukuragia tukoma muno. Nona ini ni watukuma. Toigwa heho ri. Nini ucio dukaini. Unataka ko I deal with these people. You should know people. No you should know people know what you You should know me. You should know me. You should. Ati nina impire ndo tana na. Ah, mimi naipika kwanza jike tena t-shirt. Kesho tutakuwa hivi. Utaelewa ujui. Sasa nikikira kama Wewe ndio kutulaga na githeko. Ate t-shirt. Yes. Na kabari. Kwani unafanyanga huko? You should know You should know people. Excuse me? Yes.
deal with imperial leather. No akigomereri wakwa ucitagwo Purity na umite mwena wa Limuru. Imagine all the way from Limuru agoka nginya Thika. Ni twitiha muno na gukorwo tuwiania St Paul's University. Mutheti gake ndukira ki hakuhi na kwao. Eni. Na ndabona uri Purity ajiri arenda kwigirira kiheo Me personally akiona nginya Phyllis Mbuthia. Na ndai eroreri muna Phyllis Mbuthia munene kamera-ini wa ndikuga rangi weigana kama Phyllis tumeranie ona sikone atete jiru na hana mutungo aya dara hetia tumodo tere tomi twanete na maboxi leo dada Purity twero uraigwa atia muhotanira kiheo kia ngiri ithatu. Me am very glad wadi urikihota kuga ndina gikeno muno na I'll continue for Phyllis Mbuthia na gucokagia ndikarago ugacoka tete turi bari ndungicokia ni ndona ni hindi ingi no ndi no urie ni tondie ringi ndako karora namba gakumana na begi different shikodaka kuona na beno ni amihe no kahare tukona thura no tukatete Rwa kimenya no hiyo gafura ritwa riu ringi ria Gikuyu Amombui ndu kamenya ni kichwa hiti ndenda wireroreria umere ciugo igiri cia kumomiriria ciugo njega cia kumomiriria ni ati muthi na mbere na kwirorera YouTube ya Phyllis Mbuthia ni akenagia to ni athia agithomaga nginya mandiko na agitwira tutunge nyimbo na mandiko undu tutahotaga we ni no na mwena bakaremwe okay muthi na mbere na kwirorera na like na subscribe na muthi mukigeragia undu tu wa maheni ni wama ndagioka hau atuhendie no ni ndetikia ni wama kugo we utanaria this time next time it's your time oh mundu na ihinda riake thank you so much wow karwimbo tukirengiriria kawaida unaithire toinaga ni tumuinagira ndikaenda gukuria ni hetu kiheo kia ukori na mugamba mwega na gwina rwa Phyllis Mbuthia wow inetio wa gikeno kinene mundu leto mashengera akirobethire na thayo thire waku ni murihe mundu atere konyagwo ni undu wathire kuingira akambata na ruguru na gaikuru kaitherero irathiro na ithuriro hatari mundu ngimuria kiuria wow ino no winde ikimwira jipage kama naikona haduda gika box na ningeka kaundu kangi box na mugabo natara no okay I love you thank you so much until next time murina mbere na gucokia ciuria mucokie ciuria no rego kwa wa mbere gucokia ciuria tutiracagura hatubagui uria uratuma message wa mbere no urakorwo akihotanira until next time thank you